Thirikari nĩ ĩranĩire ũgitĩri wa kũigana ũndũ ũmwe na mĩtaratara ngũrani ya kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa igeranio rĩrĩa arutwo mbere ya grade ya 9 mambĩrĩirie kĩgeranio kĩao gĩa kĩbũrũri gĩa KJSEA mbere ya maingĩrĩte thukuru-inĩ cia senior secondary mwaka ũkĩte, gũkũ nao arutwo a grade ya 6 makĩambĩrĩria kĩgeranio gĩa KPSEA. Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ oheanĩte ndeto ĩno rĩrĩa kũrugũragia mĩhang'o ya igeranio ici kaunti-inĩ ya Kericho. Ladies and gentlemen, the Kenya Junior School Education Assessment KJSEA differs from the Kenya Primary School Education Assessment KPSEA in structure and format. KPSEA consists entirely of multiple choice questions, while KJSEA combines multiple choice and structured essay-type questions. Candidates will shade some answers and write others directly in their question papers. Hamwe na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩ kũrugũria kuburi cia mwanya iria irahũthĩka kũhinga ceceni ciothe 250 iria igeranio ici cigĩtwo guothe bũrũri-inĩ na iria irĩmenyithagia kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC hĩndĩ ciothe ciahingũrwo kana ciahingwo. For the first time, NEC is piloting smart digital padlocks in 250 examination storage containers nationwide. These locks are linked to NEC Command Center, allowing real-time tracking of the exact time each container is opened and locked. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gĩthomo Julius Bitok nĩ atũgĩrĩtie kwambĩrĩria gwa kĩgeranio kĩa arutwo a grade ya 9 akiuga arutwo aya nĩo a mbere gwĩka kĩgeranio gĩkĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. For KJSEA, it is historical. It is the first time in the history of this country that our learners are sitting for this exam, which will culminate into ensuring that we have a smooth transition from junior school to senior school. Bitoke kwaragia rĩrĩa atongoririe mĩhang'o ya kũhingũra kĩgeranio gĩkĩ mwena wa Kibra gũkũ Nairobi na kũrĩranĩire mĩtaratara yothe nĩ mĩrĩku ya arutwo aya kũingĩra thukuru-inĩ cia senior secondary mwaka ũkĩte. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩhang'o ya kũhingũra igeranio ici nĩ yambĩrĩirie na njĩra njega, thirikari ĩkĩranĩra nĩ iharĩrĩirie kũigana kũgitĩra wĩigĩrĩrĩki wa kĩgeranio gĩa kĩbũrũri. Kũringana na Joshua Mwangi ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo, mathukuru mothe marĩa igeranio ici iratabanĩrio nĩ maharĩrĩku kũigana na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Na nĩ tũbangĩte wega ũhoro wa kĩgeranio gĩkĩ kĩrekwo gĩa KPSEA na KJSEA, na transport nĩ tũbangĩte ruti ciothe kũrĩa kĩrathiĩ macukuru maitũ mothe ma Kirinyaga. Macukuru maitũ ma Kirinyaga KPSEA nĩ twauga nĩ macukuru 313 na KJSEA nĩ macukuru 206. Kaunti-inĩ ya Nyeri ona kuo mĩhang'o ya igeranio ici nĩ yambĩrĩirie hatarĩ mĩhĩnga o yothe, ona thengia wa gũkorwo nĩ igeranio igĩrĩ iratabanio hamwe thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi. Igeranio ici ciambĩrĩirie ũmũthĩ na kĩgeranio gĩa KPSEA gĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra gatatũ ga kiumia gĩkĩ, gũkũ nakĩo kĩgeranio gĩa KJSEA kĩa grade ya 9 gĩkarĩka mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.